Thank you muno makiria gakunyita ugeni oro ringi riri na ikereka ria keri niguo thie na mbere na ukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Atongoria matiganite hamwe na arugamiriri a thukuru cia moko kuma gicua-ini ni moritie aciari kurekereria ciana ciao niguo mathomere kothi cia moko, kuona kambuni nyingi kuma mwena ucio cikoretwo cikienda kwandikana mawira no matione arutwo a kumandika, kuona aingi matithomeire kothi icio. Ahimiza wazazi watie mkazo vijana wapatikane. Enrollment kwa sasa hivi ni nzuri. Hii tamu hii tumepata karibu 40 na lakini si wa kutoka hapa peke yake ni wa kutoka Kenya nzima. Wanahitaji masons. Nafasi 5 ziko za watu ambao wamesomea mason. Sasa sisi hatuna. Kwa sababu gani? Vijana wetu hawana hiyo ujuzi na hawana makatasi. Wengine wana ujuzi lakini hawana makatasi. Wanahitaji pia vile vile carpenters, lakini hatuna ambao wana ujuzi kama huo pia vile vile. Makiria ma ciana 30 cia ndigwa na iria iri na wathe kuma mucii wa guteithĩrĩria ciana ici wa Zabibu uri mwena wa Ruiru thiini wa kaunti ya Kiambu ni magunĩkĩte na uteithio wa irio, nguo hamwe na indo ingĩ kuma kuri mujumbe wa guthukio Masi Nongari. Riboti makiria nweno haha. Harĩ bata aciari arĩa marĩ na ciana iria cirĩ na mawathe kwaga gũcihingira mĩciĩ-inĩ, kuona wona mamahingira gũtirĩ hĩndĩ ciana ici cigateithĩka. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ mũjumbe wa gũthukio kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Masi Nongari thutha wa gũcerera mũciĩ wa ciana cia ndigwa hamwe na iria cirĩ na mawathe wa Zabibu ũrĩa ũrĩ mwena wa Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na nĩ tũrona ciana ici igĩka maũndũ. Mwana okorwo ndarona tiwe wendire kwaga kuona, tigai kũmũhingĩra nyũmba, tigai kũmũherithia, reke mwana ateithio aikare ta ciana iria ingĩ. Ũguo niĩ nĩndĩraiguire nĩngũka gũcia wendo wakwa na ciana ici. Nongari gũkĩrĩ ũguo nĩ atugĩte ciana ici na nguo hamwe na irio ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra wendo thikũ nini thutha wa thigũkũ ya andũ arĩa mendaine ya Valentine. No, nĩngũmũigana ndegwa. Ndeto ya kũmakania nĩ atĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kũrĩ na twana twa rũkenge tũrĩa aciari atuo matũteire tũrĩ o tũnini, ũndũ ũrĩa Masi Nongari orĩtie atumia na airĩtu arĩa maciaraga ciana na gũcite kwagaga gwĩkaga ũguo, kuona nĩ kĩrumi nginyagia kũrĩ Ngai, akiuga magĩrĩirwo gũciciara na handũ ha gũtũte magatũneanaga moko-inĩ ma thirikari. Mama yake alikuwa ametembea huku Olkaide, alikuwa anaenda kutembelea mtu, ni kama alimkosa, lakini tukichunguza ni kama alikuwa tu anataka kuacha mtoto. Akaenda kwa plot, akapata mama akamhurumia, ndio alikuwa na mtoto na alikuwa mdogo. She was 2 weeks that time. Akaona kumekuwa na baridi na kulikuwa kunanyesha. Mama mmoja akampea shelter for that day. Penye alimwacha hapo, mama alimwachia mtoto na following day akaenda. Tukapigiwa simu na children officer Emmanuel, akapigia director, ndio tukaenda tukamchukua. Huyu anaitwa JOHNMO. Abandoned, tulimpata kwa the social worker of the community. Alipigia chief akamwambia kuna mtoto amesikia kwa kichaka akilia. The children department Mr. Emmanuel akapigia director Irene tukamwambia she was 1 day old. Na mugiate Ngai tumurakaru ne borori uyo akoro mundu egũtekete ta gĩkĩ nini riu umenye nĩ mũrera rere ukira makiria yo kamwaka kondirwo gega thikũ cigana. Twasema asanti wewe Mungu wangu. Nema ĩyo nĩ riboti njega ya kuonania wendo mũno makiria kiumia gĩkĩ kĩrakĩrĩ kiumia kĩa wendo nĩguo Valentine. Andũ aingĩ nĩ magĩkorwo makĩneana mahũa na nĩ magwĩciria wendo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mahinda-inĩ mothe, tikuonania atĩ mũthĩ wa Valentine nĩ rwakorwo ũgĩthira, watuĩka atĩ ndũgũkorwo ũkĩonia mwendwa waku wendo. Nĩ wega ũthiĩ na mbere na kuonania wendo kũrĩ ũrĩa wendete, na nĩ wega Mheshimiwa Masi Nongari nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩonania wendo
kuri ciana ici. Tugithie riboti ingi o ya ciana ni ati itemi-ini ria gutigira ati gutire mwana utari na githomo guothe bururi-ini, andu a wendi mwega ni moritio metikire kwiyumiria na guteithĩrĩria ciana cia ndigwa na iria itari na uhoti wa gukorwo cigithoma. Riboti ino irekereirio ni utongoria wa muciĩ wa ciana cia ndigwa wa Rafiki Aid Ministry Kenya uria uri mwena wa Nderi thiini wa kaunti ya Kiambu, turia mwandiki witu wa Mohoro Jode wa Kongo aratumenyithia. Nĩ gĩkeno kĩa mwana o wothe gũkorwo arĩ wa mũthĩni kana wa gĩtonga gũkorwo arĩ thukuru-inĩ akĩamũkĩra mathomo. No nĩ kũrĩ mahinda makinyaga mwana wa mũthĩni agekora ndarĩ cukuru nĩ ũndũ wa ũkĩa. Nĩguo gũtigĩrĩra ndeto ta ĩno ndĩnonekana, thukuru wa Rafiki Aid Ministries Kenya ũrĩa ũrĩ Nderi kaunti-inĩ ya Kiambu no woete ithenya rĩrĩ na gũthomithia ciana cia ndigwa na mũno iria aciari acio mahurũkire nĩ ũndũ wa mũrimũ wa HIV and AIDS. Faulu Njoroge nĩwe ũrũgamĩrĩire thukuru ũyũ na nĩ aratarĩria. Ciana iria aciari ao makuire, especially mũno nĩ ũndũ wa mũkingo. Home ĩno yambirie 1998 na thaa ici twĩna ciana 64 iria ciraraga gũkũ. Ũyũ nake nĩ matron ũrĩa ũroraga ciana ici na oho kũmahe mataro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ciana ici cikoragwo cikĩgerera. Tũkĩrora ciana 55 ciana cia ndigwa na nĩ ciana ikoretwo ikĩhĩtũkĩra mahinda maritũ kana maũndũ maritũ, makĩria ingĩ ao nĩ ũndũ nĩ ma witnessire ikuũ cia aciari ao, na aciari arĩa nĩ marwarĩte kwa ihinda inene, tondũ tũroraga ciana iria aciari ao makuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũkingo. Ũguo nĩ ciana tũgeragia gũciteithia na njĩra ya counseling ona njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota nĩgetha ciigue ciĩ mũciĩ. Rĩu andũ a wendi mwega guothe bũrũri-inĩ nĩ mahoetwo mateithĩrĩrie ciana ici, kuona rĩmwe ũtongoria wa thukuru ũyũ nĩ wĩkoraga haceke na ona rĩmwe ciana ici cikaga kĩndũ cingĩikia kanua. Rĩmwe ciana cikaga irio, ũguo no tũ request any well-wishers ũngĩteithia. Nĩ tũkoragwo na well-wishers mokaga na magateithia mũciĩ ũyũ, mũndũ agoka na mbembe, ũngĩ mũtu wa ngano, mũtu wa ngima, na in that way tukahota gũfeed ciana ici. Na gũkĩrĩ ũguo thukuru ũyũ ũrĩ na gĩkeno kuona no kũrĩ ciana citheremete mũtũrĩre-inĩ na iria cigereire moko-inĩ ma thukuru ũyũ. Ciana nyingĩ cikũrĩire gũkũ na ingĩ cikagimara na angĩ magathiĩ careers tofauti. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ciana iria citũthiũrũrũkĩirie nĩ ciateithĩka, andũ a wendi mwega metĩkĩrie kũnyitĩrĩra ciana ici cia ndigwa nĩguo nacio cione nĩ ciacokio na mũciĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gikuyu television, njĩtĩkaga Jode wa Kongo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athuri a kĩama kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rungu rwa mwaki rwa Rware marĩ na mũbango wa gwaka mwako ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi mirioni 5 ũrĩa kana kũrĩa ciana irĩthomithagio ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩguo ndũgatharare. Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri augĩte mũbango ũcio wa kinyanĩra nĩ gũteithĩrĩria na njĩra nene kũgucĩrĩria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Wĩra ũyũ twanjia mũthenya wa ũmũthĩ, tũikare naguo na twĩbange wega, tũmenye makinya tũgũkinya maigana nginya tũgatigĩrĩra wendi witũ nĩ wahinga, na wendi witũ nĩ wa mwana ũcio wa kahĩĩ njũgũma njega yume ikũrĩro-inĩ. Nĩtũranyitanĩra ti ikũrĩro-inĩ, ikũrĩro-inĩ, nĩguo rũciũ rĩ anake acio nĩ makaheana kĩrĩra, nĩguo rũciũ rĩ ona ithuĩ tũkagĩa witũ ngiuma na njĩra. Gũkĩte gũgakinya gũgatuĩka andũ aitũ ng'ongo ici na iria ingĩ twatuĩkire a kwĩrorera bũrũri witũ. Rĩu tũraigua nginya mohiki maingĩ marathio na kũrĩa mabũrũri matũũra-inĩ ma nanja, tondũ kĩmwana imwana citũ nĩ twagire gwĩka atĩa gũcirora. Rĩu koguo rĩ reke twĩtĩkie ta Mũgĩkũyũ nĩ ma nĩ tũthomire na nĩ tũthire na mbere mũno, no ũndũire no nginya tũgĩthiĩ na mbere o kiumia nĩ tũkũrehagĩra gĩcunjĩ kĩa marĩa manahanĩka, na hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Philippines kũrĩa tarĩki 17 mweri wa kerĩ mwaka wa 2006 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ wakorirwo ũgĩcakaya thutha wa matuĩka marĩa macũngĩrĩirio nĩ mbura nene, kũrĩa makĩria ma andũ 1,000 makorirwo magĩkua na matũũra matiganĩte magĩkorwo magĩthikanio. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ wa Mohoro Jode wa Kongo
uria egukorwo agitumenyithia maria manahanika hau kabere. Mashini yakwa ya kuguria failo cia maundu maria mekikire muthenya ta wa umuthi ciraguraria failo ya bururi wa Philippines na cikanjerekeria tariki 17 mweri wa 2 mwaka-ini wa 2026 aria turakora andu 1126 ni mateire mioyo yao. Mathaini ma thaa 4 mbura nene ya muniko na huhukanio igithandana mwena ucio na ikigunya thi na gugikorwo na ituika nene mwena ucio icigo ngurani. Ituika riria riari rioru muno ni riria riathikire thukuru umwe uria wari hakuhi na kirima kia Rija kuona giathikanirie arutwo 264 na arutani 7. Oho muthenya ucio no kwari na kigomano kia atumia na makiria atumia 80 onao magikorwo magikua. Mihango ya uhonokania ni yagumirwo ni mbura nene na njira nyingi cikihingwo ni matuika na gugicoka gugikorwo na ithingithia nini, undu uria watumire mihango ya kuhonokia andu aya ikorwo ikirituha muno makiria. Andu-ini ha ceceni ya Gikuyu television tukimurika maria mahanikaga muthenya ta wa umuthi guku bururi-ini na nja ya bururi. Ni njitikaga Njode wa Kung'u. Na thengio muno makiria mwandiki witu wa mohoro Njode wa Kung'u ni undu wa gwitumenyithia maria manahanika hau kabere. Na gwa kahinda gaka tukiamba gwikiria ro hanini ugikorwo uri na kiuria kana kaundu ro gothe ungenda akorwo agitukinyira guko metha-ini itu ya mohoro ya Gikuyu TV no ututumire ndumiriri kugerera kifugo 72189 kifugo 311 tukwamba gwikiria ro hanini tugicokereria ni ikereka ria gatatu kogwa ndukai guthie kuraya.